David wa Dagoretti ciringi 2,000. Nikala goka huji. Twena kesana ne muno muthenya wa Friday kuria mwiki kwa Pastor Mugunyi na nitugoka kese yo muno to ngwe nikala goka huji tugakinya thinacara ciringi 2,000 Rebeka kuma gwe dukata ya Ngai mere juga heze Nokero kanga akora gitikira nokarora kamera ucio nake atagwo mere heze ciringi 2,000 aya nĩũguo mũthenya wa Sunday no turorete Rolando aya tondu ndio magagukira muno ani makwendete aya kamera aria methiini ati aya kamera aya methiini wa kamera ndio magagukira muno oya tagwo Eswahili ni tondu ringi tumwitaga tatanga wake no nyage kumwe tondu tutishike ho thaici muthenya wa Sunday twina igoko rinene muno guku akira unchiwe bono tagwo Waibaki na ingĩ nyingĩ cirumanĩrĩire ũguo na nĩ wega tukamusupport na nĩ ndĩretĩkia tugakorwo horo-inĩ oro ĩno na nĩ arehoya atĩ mwaka mũihũrĩte o ũguo mũihũrĩte nĩ hagĩra raini ĩyo na nĩ ongerera 1,000 na nĩ egũkũhete 1,000 nĩ sawa na ndaciona cierĩ ndona ĩyo gũtũmĩte na ndona ĩyo atũma thaa ici ũyũ nake atagwo Dada Sara ũyũ nĩ ũrainire raini ĩkiria ciringi 1,000 asante sana ũyũ nake atagwo Jefasi nĩ mũini na nĩ arĩ TV ĩtaga Mũrũri TV ũyũ na nĩ atũnyitĩrĩire mũno ta rĩu igongona rĩramemerekio live wakarangu na gwaku nĩ sawa ciringi 2,000 nĩ arehe Rebeka 2,000 nĩ cioka na Jefasi ti gũthiaga nĩ ngari ekweheragia ũyũ atagwo Ruth rora ha Rebeka ũyũ atagwo Ruth Jefasi ndũthiĩ ũhiũhĩte Ndotika kũregania karago na nĩwendaga kwaria thimũ yake ndĩracokia message no nĩ akuongerera ciringi 500 harĩ ũrĩa arekĩte nĩ sawa ũũ nake rĩ ũũ nĩ mũthoni wakwa ahikĩtie kairĩtu gaitũ akarĩo gũkũ nĩngũkonete ekũra njibu harĩ netagwo Johana ciringi nduti ciothe nuthu haha wearie ciringi 1,000 asante sana Johana Raha Rebeka akuongera 500 na thimũ unaweza fanya kazi hivi na kurutira 500 cash asante sana oni ũguo ndĩrakeni nĩ ũguo andũ maroka eta bata Plan City rora haha ũcio nĩ mwaki na ũtigatĩtie atĩ nĩ mwĩte no kuona na page ya DJ Yasiri na ikia ciringi 2,000 nĩwe wĩna cio aikĩrire ũyũ nake amũikĩria ũguo mũndũ wa Ngai etagwo Plan City na akaga manyũmba na no wega mũndũ ũcio wa Ngai tũmũsupportaga na arathimwo harĩa arĩ etagwo Mr. Jola asante sana Lizire sikupia au kinyole hinya haha ndio kuleta nyama ciringi 500 na nĩ njega poa sana haya ugo raiga nyambe ndige Edwarie Mutaki makimo like every day mukorogo kia makimo ekere gya participate ndio akiona na tamenya mani akurehera 2,000 nyarako hete gicigana kutoka kwa event ndina ni agĩuke oka yani uko mutugi uguo shikuma no uramuhete 5 na no waruta 2 kia wini wake wothe rehe 3 teroha mutaraha utumena baideni nake atagwo Charity wa Rwino
Na Charity Waruno na mubangi wa magongona uyu murona ha. Charity Waruno ena igongona inene muno tondu turenda kulaunch kambuni yake njeru iretwo CWC na tugakorwo mweri wetano mweri 10 au mweri wa Karagari naona kuona kodiaga mweri 14 na mweri wena tugakorwo o guku Blue Springs na ni horo ine no ndetikia ndiri nditiguo tuthia rena kuria twari mbere ciringi 1000 na 500 Rebecca Waruno ni akuongera 1500 na ndio nĩararutĩte inya. Asante sana Pastor Ben Shege o kuma harĩa Ngomongo arĩa maramũĩ kuma harĩa Kahawa West nĩ tũrokire haha Ngomongo oire cokete nĩ tũrokire haha Ngomongo na nĩ tũkwetera kĩhingũro gĩa kanitha ciringi 1000. Asante sana Anita Alex kuma kule JCM nĩacoka kuma JCM adijoro la balance sikiliza mentali talizigura shiringi 2000 kuma kwa Anita na nikuongerera Pastor Beth ni akuongerera 2000 yuke mwendege adokere nya nenda kaige Rebecca rora haha nona nakuheta ithano nona akurehera 2 gaka ndamwiti 3 akagura icio akagura ithano murire irio wega ndamuthaitha ngai akurangi kani ukirega ni cida tukugite ehandumu cio ndoke na ndugu anajira kanya mbatana thira amole ciringi 3000. Asante sana Mr. Dogo na ndira gwita horo riu na igana rimwe. Thank you Eunice K ciringi 1000. Asante Alice kuma thika na kuongerera Rebecca ciringi 2000 kuma kwa Alice Jiwe ciringi 1000. Asante sana Susan Kairo shilingi 500. Eileen Wanjiru Rebecca ngoigire hau nigetha ri undorage na urorage aria magukira igongona andũ mukugeithania tukamake taru Eileen akurehera 1000. Ucio ni Simon K na TV yake no mwetagwo Simon K. Ucio ngena ke wake atagwo Linus kana wazee wetu ona kana Sudu na Simon niongerera ciringi 2000 muringire ikaro hikega tondu kuongerera ni wenderere tori ta guthukia gathaa kau hage kugea riri hina riu nditiguo i yetwa na twakemenya tumundu tuothe gweta kigo kwenda kugweta tucoka itutha hanini nundu wa kamera coka itutha hanini. Hello. Yes ithuĩ twĩtagwo Blessed OTC na ũyũ nĩwe mami witũ nĩetĩkagĩra gũcera na mumo ũyũ na agatũtara na nikio twakũrehera kĩheo gĩkĩ mami. Wow. Oho tũtiũkĩte na gĩkombe gĩtheri twĩna kĩndũ kĩngĩgũra tũbia no anyuĩre hau tamenya kaite mwire ndo atia guthakwo nao no matigirite nguo ici tu na reke ingi mwire kanitha hurirai andu aya rohiri wega mahurire rohiri wega endo moko-ini ni manegerete ciringi 50,500 ai rohiru no oko mutiri arakaru no ko ni murakarire mahurire rohiri wega ciringi 55 na no wona ore magemeti igongona no wona ni mahiana nginya gikombe kingi kiuma ki kone kwetia tane tutwe ngiri matano niye negeika. Asante sana rero atiriri ogo marugamite ri ni muramenya ni mari gikundi kingi muko munyitanite na kio kia One Voice nditiguo ito ega maikirire haha
One voice mweku. One voice. Alafu ni mwana wikelelia leo ndio Mungu ni mwana wikelelia. Eni, yangehatia ni very good. Ni muganagia ne kwemenya. Na yule kaije mule Mungu tora. One voice meko. Mutike yo ndamona. Teka nani? Soka yugo thutha nigera maiganire. Eni, akire haha ndaka na pili. Soka yugo. Eni? To soka yugo thutha nigera tuiganire. Oguo. Pili, mutihoka moke oguo. Nigera mokete. Haya, alafu jori ri. One voice yaka ndo mepangite o. Ke hamwe kana no kiria. Kuria ti uri tiguo. Gioke ipi umera ipi na guku. Umera ina guku. Kaba mutie kuria, andu hana kuria. Tucoke yugo. Haya, mwetekere kwa bakwathirira kuesia one voice. Tiguo i. Tondu neo mata kana kigena ki hamwe. One voice soka imwe noyo. One voice ndenda muthie hare. Nigetha hote gwika ati. Ndenda haiko kuniki. Nigetha mundu ani agathie. O mundu ane agathie. Ninge handu ngeikara ndane yo nimo mugathiania na atatu. Haya. Eto turagitiwe andu agai. Haya. Riu one voice ndio tukwambirira mambe maongerere. Tope tutiga cio mena nguo. Acio mena nguo matigwo. Nigetha hathie wega. Haya, na mbere turahuthira ndikire haha. Aria mena kacine mokage. Na were beka uke hakuhi, undu urona andu othe. Ni sawa. Ni umakire ningi. Tiga komaka. Tiga kuoya iguru. Tukana make. Tukwendete. Haya, aria mena kaci. Ni wendo munene. Ucio ni andiko wiri. Tauni akuongerera 5,000. Ndikanona kaundu kena Ngai. No ucio kwina kaci. One voice. Taru ucio tagwo Eliza akuongera 500. No ucio kwina kaci. Robert Mwangi. Mwai. Taru Robert akuongerera 1,000. No hakena Robert. Oka. Ndio gutukuira kanyamu gaka turariganira he 5,000. Tukuire kanyamu gaka. Kama vile mwathani akurathime. Ni ungithigwo twagitura muno. Taru Miriam na imaha hindi wengi wa gikomba ri. Na ima mugeni na kuhe bado 10,000 ninge ni ongera 5. Reke muno Miriam guture muno. Taru murugi na imaha haha. Ni akuongera ciringi 500. Kana mureka nyabe jo elemena kaci. Nigetha tucoka tukite uguo. Ithe tiguo nigetha hatigatukane. Mundu no Evangelist Tafitha ciringi 1,000. Yani ki uriku kina wendo muingi. O ni Joseph 500. Ucio niguo wendo. Saimo 6. Mundu ucio ngina kacieko. Eni, kaundu karagiri wega muno. Taguna 500 na 3. Katoge tuo na muthuru wake situke 5. Tone meri ni sawa. Acio family yo yaka haha tu 5. Lea muthuri. Mary Omo yeto andu agitinde ngikate bas aria maikia na thimu ri kiria gituma ndimwire athimu matigo nigetha ngarora tondu mo maima ha hindi ngi ndugakene message iro kundete tene githiti kuoi no ndinagio kaina andu akai etikuoi nigetha ngarora tha ngona ni ka message ga ici ngaigua wega taruta peima haha hindi ringi aruta 1,000 na uri akuongera 5 arutire 2,000 hindi ringi tha ici ongera 5. Taru etagwo Nyambura. Ru Nyambura akuongerera 2,000 tha ici. Cio niguo wendo. Ngai amurathime. Antinyas nake ndiongerera 5. Oni uguo ndenda kurora uguo ngona githa ndagika. Eunice akuongerera 5. Ona lebe kwa ndu makwendete. Ona akatagwo Olive akuongerera 2. Atutira maka. Mundu no. Lucy akuongerera 500. Ngai amurathime. One piri waro age ndego gyukite hai ni rudina menya emona ini uriku haha ni amba gukuruta 1,000 kiama-ini hai ni aguka ciringi 1,000. Tata Jeni
Yes, magana matano. Nyorakana. Taru Benson. Niakuogerera Eko Benson. O niakuogerera ngiri nyima. Horai Benson ruhirwega oka Benson. Oka Benson yuka. Andu ne gutaithania nyita kanyamu gaka. Tuhe 15. Ngiri no tamaga. Ta 15. Haya tumira haha ni undu wa mundu ungehetoka gitumira haha. Horai Benson karuhi kega tumathi haha ugu. Oka mundu wa Ngai. No ucio ngi. Acio ni magira. Haya. Riu na ithuĩ thĩinĩ wanyu rĩu gĩũkei o mũkĩte. Oru mwajira atĩ tuoka twĩbangĩte kuongerera. Na mwahala na Joshua na shilingi ngiri ng'ima. Asante sana. Ũkaigũikĩria mũkwenda. Inyuĩ tũtirathumbũrana. Aca kahora tiga igũikia. Neyo. Nona gĩtĩo kĩrĩa mwekagia kuta ngiri 55. Gĩtigaitĩke thĩ oro ũguo. Shilingi 500. Asante. Ndukaigua kĩmaka o kĩrĩa ũrĩne. Tarua kĩrĩrĩo na ndiraria. Akĩrĩrĩo na ndiraria. Akĩrĩrĩo. Nĩkahora mũtikarũndane. Maya nĩ merĩ. Abo tiga ndĩrigia nawe. Mau nĩ merĩ. Igana. Merĩ. Igana. Nĩrĩo. Thimũ-inĩ. Okorwo nĩ thimũ-inĩ nĩ haha. Thimũ ndigagia nao. Merĩ. Onde oguo. Maũndũ ta mau nĩmo ndĩrenda. Nĩ ciani ciaku cia kanyamu. Tarora andũ gwathĩka. Tarora wathĩkire na andũ aya. Sawa. Merĩ magi. Zipiciro. Abo tigĩro ũguo. Ndionete ciani. Yaani tũgĩka ũndũ kega kĩna Ngai. Tarora mũthuri ũyũ Rebeka wĩkũ. Nĩakũgũrĩra kanyamu gaku. Shilingi 1,500. Mũhũrĩre ikaro kega. Onde ũguo. Thank you chairman. 500. Mwathani akũrathime. 500. Asante sana. Thank you nĩ wathiki wanyu. Thank you nĩ wathiki wanyu. 200. Na ndona harĩa cima Ngai agũtũria mũno. Ũyũ etagwo Zidi Shiro. Twĩna kĩnyũthi kĩnene mũno harĩa mwena wa 44 kĩrĩa kĩratongorio nĩ Zidi Shiro. Na no atũhũragĩra nguo na akarĩhia wega mũno. Zidi Shiro. Rebeka. Zidi Shiro nĩ akũrehera shilingi 3,000. Hũrĩra Zidi Shiro rũhĩ wega. Hau Zidi Shiro okĩra rĩ. Thank you mũno mũkami wa Skiza. We nĩ tũteithĩtie mũno. Ciaku tũtingĩaria. Shilingi 2,000. Aini othe arĩa mategũkĩte matiũkĩre haha ũi. Esther Ng'ang'a. Anso. Mũtiũkĩre haha. Esi. Dada Sara. Karo. Mũke haha. Rogama ũguo ina. Rogama ũguo andũ a mwamba mũke. Karo. Ũkaitũrĩkie. Esu wawili. Ũkaitũrĩkie. Akikanya njukirie guoko guo ngeithio guo. Asante sana. Titagwo DJ Covenant. Na thengio mũno ndakena mũno kumuona. Na ũmũthĩ nĩtũkiuma na mathĩ kũrĩa Rurumuka. Na twakiuga nĩtũgũka nake tũmũnyitire na ciakwa nĩndaikia ndacikia thimũ-inĩ yake. Asanteni sana. Na mũririkane reke ndĩmũririkane tondũ ndakĩhoka mweke kau. Aini arĩa othe makĩrĩ haha othe rĩ matigĩũke kũrĩa gwa Skiza na Citizen. Skiza na Citizen nĩrateithia aini mũno na mũndũ agakorwo ena kanyamũ mũhuko. Koguo aini othe arĩa me gũkũ nĩmone mũkami wa Skiza gũkũ ũguo. Asante sana. Mũkami ũyũ mũkami rogama tu andũ makuone nĩgetha Skiza ya Rebeka wa Gĩkomba. Rĩu tondũ mũkami akĩrĩ haha rĩ reke mahe mekĩre. Asante sana. Twĩna Skiza ya Rebeka mũtũrĩre wa mũndũ. Oya thimũ yaku na ũrĩa